Nĩ ũhoro mwega kũigua atĩ thibitarĩ ya Othaya rĩu ĩgũkorwo rungu rwa ũtongoria wa thibitarĩ nene ya Kenyatta, kũrĩa gũkindĩrwo ũritũ na kuongererwo arigitani na ataaramu a mĩrimũ ĩtiganĩte. O ta thibitarĩ nene ya Kenyatta, ĩno ya Othaya ĩrĩa yatuĩka rũhonge rwayo ĩkũheana motungata ma theater, ICU, ũrigitani wa cancer, mĩrimũ ya higo, kiriniki cia mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta mũrimũ wa cukari, o ũndũ ũmwe na gũkĩria rũhonge rwa kũrinda ciana cia ngenge, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya Kenyatta aratarĩria. Ĩno ĩgũkorwo ĩkĩheana services iria specialized ta kũdeal na mĩrimũ ya ngothi na cancer na maũndũ marĩa mangĩ mothe maranagĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Rĩu handũ matindaga magĩthiĩ Kenyatta rĩ, tũra encourage andũ moke monerwo haha. Mandagĩtarĩ marĩa me Kenyatta no marĩũka kũrani thibitarĩ no. Mũmbunge wa Othaya Gĩcũkĩ Mũgambi na wakieni Kanini Kega mauma thibitarĩ-inĩ ĩno gwĩkĩra mũkonde ngirimiti ĩno gũkĩrĩkana arwaru kuma kaunti 8 imwe ciarĩ Murang'a, Nyeri, Marsabit na Isiolo nĩo makũherwo motungata gũkũ. Mũno tondũ kuma rĩrĩa Kenyatta ĩtũire ndĩrĩ yagĩa kana nĩ hĩndĩ yagĩa kana rĩa mbere nja ya Nairobi, na kwoguo nĩ tũgũteithĩka ũteithio mũnene mũno tondũ thibitarĩ ĩno nĩ rũhonge rwa Kenyatta rũrĩa rũkũnyita matũra na counties iria irĩ Mount Kenya region ciothe. Kwoguo mũthenya ũmwe twĩna gĩkeno twĩre andũ tũtirenda kũigua mũndũ rĩngĩ agĩthiĩ Kenyatta Nairobi nĩ rehetwo gũkũ gwitũ. Ona private wing arĩa rĩu mangĩkoragwo hihi marĩ na kĩrathi kĩa igũrũ hanini, ona private wing nĩ ĩrathondekwo gũkũ. Thibitarĩ ĩno ĩrĩ na marĩrĩ 350, ũnyitanĩri wayo na thibitarĩ ya Kenyatta ũkĩrehe mwĩhoko makĩria kũrĩ arwaru a cancer arĩa makoretwo makĩgiginyanĩra mĩeke ya kũrigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta ĩrĩa kaingĩ yoyaga ihinda iraya ĩngĩkamakinyĩra. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.